muoyo kariu uria wihokete niĩ tondũ niĩ muoyo we mwene oli kutumaini sina ila iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Bishop, Archbishop, can you come here, please? You are Junior. Hebu tuombe na sala ya Bwana. Ile vitu iguru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ. O ta rĩu twagera matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no korwo tũtũkagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Atumia arĩa mainaga gũkũ meha. Archbishop ndangĩina wako wapi wale wa mama wa vitambaa? Tongoria nĩ ciaku ikinya na thayũ, mwathi wakwa, o ta ũrĩa wathanĩte na kĩrĩkanĩro, ũkiuga tĩri nĩwacokera tĩri, rũkũngũ nĩrũgacokera rũkũngũ, na ũkiuga kũrĩa kwĩ mũhu, mũhu nĩũgacokerera o mũhu. No muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ Wangari ũcokere mwene, na nĩguo twahingia watho wa kĩrĩkanĩro Baba, twiga nĩ wega nĩguo twĩtĩkĩria tũrute wĩra ũcio waku mwega. Kĩgocithie na ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno
twakiga mwiri wa mwana wa ithe witũ muoyo niwe wĩnaguo nĩ wega Ngai o rĩngĩ na nĩ wega mũno baba witũ nĩ ũndũ wa wega ũyũ atĩ muoyo wĩna mwene na wĩna mwene nĩ gũkorwo arĩa magwĩtĩkĩtie ona mangĩkua mwĩrĩ matinakua muoyo-inĩ nĩ kũgaya maragaya muoyo kĩmwamũkĩre o ta ũrĩa ibuku rĩkuuga rĩa kũgũrĩrio atĩ we Kristo maroho ma andũ arĩa aku nĩ ũmamenyereire mũno mũno nĩ twetĩkia atĩ we nĩwe Alpha na nĩwe Omega nĩwe kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩrĩro na nĩtwakena nĩ gwĩka ũguo nĩ wega Ngai nĩ wega rĩngĩ ndetirie mũthe na andũ aku Bishop, have you done? No, we haven't. Yeah. We haven't. No, nĩ ngũmwĩra tũikie rĩmwe rĩu twaikia rĩmwe andũ acio angĩ rĩu nĩ ngũmwĩra mũthena gatĩri aya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru ikei tĩri rĩu family members acio angĩ nao no maikie na gũikia nĩ twakĩikia handũ mũikie tĩri after that MC rĩu nĩ wĩ hau MC eho tũgũcokanĩrio